Onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamenereirie gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria makiuga nĩ makoretwo makĩagarara mamwe ma mawatho marĩa maiguithanĩirie megiĩ waki wa thoko. Onjoria aya maugĩte kũrĩ na andũ marĩ na itanya rĩa kũingĩria ũteti thoko-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena ũyũ, makiuga hatirĩ bata wa kũingĩria ũteti kũrĩa ũtagĩrĩire, kuona bata wao mũnene nĩ kũruta wĩra na thayũ hatarĩ mũndũ ũramahũrithania. O ũguo project ĩyo yambĩrĩirie, reke ĩtige kũingĩrĩrio siasa nĩgetha andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩka nao, onjoria arĩa matũire gũkũ makorwo magĩteithĩka nayo, na siasa cioka reke ciũke itanyitanĩte na ũhoro wĩgiĩ thoko. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Joseph Wanyoike, kũrĩ na gĩkundi gĩkoretwo gĩgĩcemania na ateti mahinda kwa mahinda, na matanya mao nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mũgayũkano. Wanyoike akiuga ũyũ nĩ ũndũ mategwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere. No rekei maũndũ magathiaga na mũtaratara, ũgatiga kũrũga, tondũ warũga wambie kuma mũtĩ na igũrũ, kũhaica mũtĩ na igũrũ, ũgũkora nao andũ angĩ matũraga gũkũ ground nao maũrenge wĩ igũrũ. Mũndũ ahũraga biacara arere ciana ciake, erere na arute mawĩra marĩa mangĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩria siasa wĩra-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, harĩa ciana ciaku ikomaga, harĩa ciana ciaku irĩaga. Thoko ĩno ya Gĩthũrai ĩrĩ na ahũri biacara matanyihĩire 10,000, onjoria makiuga kũngĩkinya ũteti nĩ ũgũtonyio, kũrĩ na amwe a onjoria megũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao, rĩu makĩhoya kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrũmwe nĩguo mahote gũtirithania wonjoria marĩ hamwe. Angĩkorwo he marĩtwa hihi maneanirwo na makĩneanwo kũu Capitol Hill, marĩtwa mau ithuĩ twĩ ta aikari a Gĩthũrai na twĩ endia a thoko, ithuĩ mau tũtimoĩ, tondũ data citũ ciĩ kwĩ governor, ciĩ kwa MCA na icio ingĩ ciĩ Ruiru sub county. Mwena-inĩ wake MCA wa gĩcigo gĩkĩ James Kimani augĩte nĩ kĩeha kuona kũrĩ na andũ marĩ na bata wa kũhũnia nda ciao o ene mategwĩciria ũgwati ũrĩa mangĩkorwo magĩtwarĩrĩria onjoria arĩa angĩ. Ta andũ a Gĩthũrai nĩ tuonete maingĩ mũno, Kenahe ĩgoka ĩgatũmomorera, reri ĩgoka ĩgatũmomorera, na tũtikwenda siasa icio ingĩ, tondũ ndagĩka ĩno ithuĩ tũikaire tũikaire wega na andũ aitũ nĩ mararuta wĩra wega. Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mwaka wa 2017, kũrĩa gũkinyĩria rĩu ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 500, gũkũ onjoria makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.